na maundu maria maragithie na mbere ni tugukorwo tugikimenya nginya kana akire kuria Mbondo kuria mwiri wa Raila Odinga utanyitwo gukirara mbere ya mathiko ma muthenya wa rucio. Koguo ndeko ciothe ndakorwo nginyitanira na mumbi wa Chege gukorwo ngithie mwe kwa imwe nginya mwena ucio nigetha akorwo agitumenyithia maundu maikarite atia. No tugithie na mbere tukumire na ndeto haha kuria mwiri wa Raila Odinga no amukirirwo na njira ya mwanya ni makiri ma Kenya aria magwikinyitie kiharo-ini kia Maboleo kaunti-ini ya Githumo. Aigi aria maraire gukumetereire gwikira wira ati gitugi kiao nikigukite na gikagwa. Igongona ria kwirorera mwiri wa Raila Odinga riambiriirie na njira ya mahoya magitongorio na njira ya Ukristiano na njira ya unduire. Masakaya magikuo kia Raila Odinga umuthi macokire mucie kwa Raila Githumo kuria makiri ma Kenya kuma mwena ucio maraire metereire na hiki kwamukira mwana wao makienda onao mekire wira ati mugumo wao ni urikitie kuguka kuria magomanire kiharo-ini kia Maboleo Githumo. Thutha wa ndege kumba kiharo-ini kia Maboleo, avitha a mbirarũ nĩo makorirwo makĩoya mwĩrĩ ũcio na makĩhũthĩra mĩtaratara ya kĩmbirarũ maumagaria kahora kahora amwe mwena ũmwe na angĩ ũcio ũngĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri mũnene nginya harĩa hagũthondeketwo mũingĩ kũwĩrorera. Igongona rĩa kwĩrorera mwĩrĩ wa Raila Odinga rĩambĩrĩirie na njĩra ya mahoya maria matafanirio na njira ya kiunduire na thutha ucio kanitha woerera igongona riria riuma ikuhi muno. Raila Odinga ni biro modipudhe edierwa wala mi nyasakira moga juang mwana wa Lego yuko pamoja nawe katika maoni. Mungu bariki wa... Rest in peace. Pray through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit. Marigu mutaratara wa kwirorera mwiri wahingurirwo muingi uria gwiki mutaratara wa kibirarũ ukirumirirwo no bacirĩri munene. Haha hatiuma gute mahinda ona muingi ndukuheagwo kanya ga kuhunia maitho kuona no nginya makiri maingi maria magwikinyitie mangigeire na mweke o mundu aikie ritho ekire wira. Wagiriru wa maitho ma o mundu niguo ukumuteithagia niamu hatiuma kanya ga guteanga mahinda mbirarũ ciuma cemba kuona hatirĩ ndagĩka ona ĩmwe yorĩra thĩ. Haha mahinda moima mbeca kendo wakonyire urua duto mondo wabed gi kwe. Thutha wa kuona mwĩrĩ omwe akũiyũkagia ũndũ ũyũ na njĩra ya mwanya aingĩ makĩoneka kũgĩa na ihoru mamenya njamba yao Tinga matigacoka kũmĩona rĩngĩ. Na mnajua baba alikuwa injinia. Laini ekubangĩtwo o wega ĩgĩtabarĩrwo nĩ avitha a kĩmbirarũ amwe magĩikarithio thĩ tene nĩguo kũrũmĩrĩra mũtaratara ũyũ hatarĩ njikaikanio kana nditimũrano. Jichunge na tuchunge wenzetu. Hiyo kusukumana lazima ikome. Asante kwa kunisikiliza. Igongona rĩa kwĩrorera mwĩrĩ wa Raila Odinga kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Maboleo rĩinĩkĩrĩrie mathaa-inĩ ta mathaa 9 na ndagĩka 10 kuria mbirarũ cia bũrũri ikorirwo ikĩũharĩrĩria kũũtwara mũciĩ gwake Mbondo kuria kuabudiwa kwa kuheshimiwa ni wewe. Mugaru na uria gukuvangitwo mwĩrĩ wa Raila guthie Navara nginya Mbondo gutina kinyanira ikinya rĩrĩ rĩkĩoneka gukorwo arĩ njĩra ya kũrigĩrĩria gwatĩro wothe ũngĩtungungeria mũingĩ ũngĩgeria gũtitimũrana. Raila Odinga
arari gituge kia hinya na Kenya mwiri wake ugitera mathaa riu ucokio tiri-ini na ukurara mucii kwao Bodo. Na thabarĩ ya gũcokia mũtongoria wa ODM Raila Odinga na mucii kaunti-inĩ ya Githumo yambĩrĩirie kiroko mĩhang'o yothe ĩgĩterevwo nĩ mbirarũ kuma Nairobi nginya Githumo. Odinga acoketio na mucii arĩ njĩra ĩmwe ya gũthingatithia ũndũire ona kũhingia wendi wake athikwo kwa Bodo kaunti-inĩ ya Siaya. Mwaura wa Ndung'u nĩ ũratũithiranĩria cia riboti ĩno. Thaa 11:30 cia rũcinĩ kĩharo-inĩ kĩa JKIA Nairobi, rugendo rwa gũcoka na mucii kwa mũtongoria Raila Odinga ũrĩa wĩkũranĩire ũteti-inĩ wake yambĩrĩirie ndege-inĩ ĩno ya mbirarũ. Thutha wa kũũmba kĩharo-inĩ kĩa ndege gĩa Kisumu, mwĩrĩ wa mũtigaire Raila Odinga wohetwo na bendera ya bũrũri na mbũtũ cia jeshi igĩthoithaga na gĩtĩo kĩa mũtongoria wamũkĩrwo. Family ya Odinga ikinyagwo ikinya yumĩte mwĩrĩ ũyũ thutha maũthiũ mao marĩ na kĩeha magĩthema kũhũthĩra njĩra ya barabara kuma kĩharo-inĩ gĩkĩ nginyagia kĩharo-inĩ kĩa Mamboleo kumana na makiri maingĩ ma andũ arĩa megũtanyĩte mwĩrĩ. Ndege ĩno ĩbatithirio Enigma 01, rĩtwa rĩrĩa rĩretanagio na Raila Odinga rĩgĩtaũrwo ta mũndũ mũhe gĩtĩo kĩa igũrũ mũno makĩria. Thabarĩ ya kwerekerio kĩharo-inĩ kĩa Mamboleo ĩkĩambĩrĩria, makiri maingĩ ma andũ nĩ megwĩkinyĩtie gĩcunjĩ kĩnene kĩrĩa arĩa maraire makĩtie mĩcuma magĩtanya kwamũkĩra ũmwe wao na mũtongoria wa mwanya. Na ona gũtuĩka mũhatĩkano nĩ ũkwambĩte kũhinga mĩhang'o ĩno, mbũtũ cia ũgitĩri nĩ ihotire kũbanga mũtaratara wa kuona mwĩrĩ no umamitha nini ĩrĩa ĩkuruhanirie atongoria a ndini ona kĩndũire. You are the father of all goodness. We thank you for the life of the Right Honorable Raila Odinga and the many years you gave him. Raila was our Prime Minister, was indeed many things to many people of Kenya, of East Africa, of Africa, and indeed of the world. Na mũthia aikari a Kisumu marĩkia kuona mwĩrĩ wa Raila, mbirarũ ciahinga ithandũkũ na kũwĩkĩra ndege-inĩ nginyagia mucii ya Siaya kũrĩa igongona rĩa mathiko rĩgakorwo. Ake mathaa-inĩ ma thaa 10 handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na ikundi cia athuri kuma ndũrĩrĩ itiganĩte nĩ ciĩkinyirie mucii kwa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga irĩ na ũtana wa nduru cia ndegwa iria ikarĩo hĩndĩ ya mathiko make mũthenya wa rũciũ. Ikundi ici ta athuri a rũrĩrĩ rwa Kalenjin, Abel na Baluya moigĩte gĩko gĩkĩ nĩ gĩa kuonania ũtana wao kũrĩ bamĩrĩ ya Raila ũrĩa ũkoretwo arĩ mũtongoria na njamba ya bũrũri. Wambui wa Njuguna nĩwe na riboti ĩno makĩria. Ndũrĩrĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ithiĩte na mbere kũnyitanĩra na bamĩrĩ ya Raila Odinga gũtũma ndũmĩrĩri mucii kwa Raila Odinga mwena wa Bodo. Ũtana wa irio na ndegwa nĩ wambĩrĩirie gũkinya, athuri a rũrĩrĩ rwa Kalenjin makĩheana ndegwa 80 ĩrĩ ta njĩra ya kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno. Yeye aliishi miaka 80, tunapeleka ndume kwa sababu yeye alikuwa mwanaume. Yeye alikuwa mtu jabali. Yeye alikuwa kiongozi ambaye Kenya mzima walikuwa wakimsikiza. Ukifika kule tunaenda kwa niaba ya jamii ya Wakalenjin zaidi ya watu milioni 6 ambaye tunaenda kusema pole kwa jamii ya Raila, watu wa Nyanza, watu wa Kenya. Athuri a rũrĩrĩ rwa Mulembe na matinatigwo na thutha, matongoretio nĩ atongoria ao. Tuko pamoja. Kwamba ni mtu yetu. Mungu amweke pale. Yes.
Athuri aya maria kuma kaunti-inĩ ithano cia mwena wa ithũĩro makiruta ndegwa 6 o ndegwa ikirugamirira kaunti ithano cia irathĩro, nayo imwe ikiheanwo ni minista munene thirikari-inĩ Musalia Mudavadi. Kwa lugha ya Marogoli tunasema utasamba utawe na nguza. Yaani ukimega ugali bila mboga haukuliki, unakuchoma. Kwa hivyo tuliona tulete mboga hapa. Tumeleta ng'ombe, tuko na kuku pia na vitu vingine kufariji familia. Tunaweza sema kwamba Raila alikuwa kiongozi wetu. Kenya nzima, sisi Western Province tukiwa hapa, nakumbuka mwaka wa 2007 tulimtawaza pia huko Mbale Vihiga kama kiongozi wetu, wakati walikuwa na kiongozi wetu Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary. Na pia nataka kutoa hii nafasi kuleta rambirambi zake. Hakuweza kufika, lakini tumewakilisha hapa rambirambi zake. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya onake ndatigĩtwo na thutha na ageneire famĩlĩ ĩno na ũteithio wa ndegwa 15 hamwe na mbembe makonia 15, akiuga ũtana ũyũ nĩ wake na wa aikari a kaunti yake. Kana nyoleyo atmisukuku Ombe fenio Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na watongoria matiganite kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ macerete mũciĩ kwa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga mwena wa Bondo gũcakaya na nyũmba yake thikũ ĩmwe tu mbere ya mathiko make. Atongoria makigathĩrĩria Raila ta mũtongoria ũrĩa erutĩire gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya no agĩa na mũgarũrũku mangĩguna mũingĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Matthew Ndung'u araithĩrania. O nĩguo maũndũ mekuhanaga mũciĩ kwa Raila Odinga mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya, ateti na atongoria ngathĩ itiganĩte magĩkinyia mũciĩ-inĩ ũyũ kũmũmĩrĩria na gũcakaya na thutha wa gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Mũciĩ ũyũ ũkĩgacĩrithirio ũgitĩri na njĩra nene kuona no atongoria mekwagĩrĩirwo nĩ kũingĩra. Atongoria makiuga nĩguo kũmara kũrĩ famĩlĩ ya Raila ũrĩa ũkoretwo harĩ gũkũra bũrũri. He's a man of honesty, he has integrity, and he loves his enemies. There are those who abused him, called him names, and at the end of the day, you see him laughing with them and embracing them and even appointing them to be part of him. So that's one thing that I've learned from him. Governor Trans Nzoia George Natembeya na mũrunawe wa Busia Paul Otuoma nĩ amwe a atongoria arĩa megwĩkinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ makiuga nginyo cia Raila nĩ cia gwĩkũranĩrwo na muoroto wao nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrũmĩrĩra harĩ gwaka bũrũri. Njako ya Raila ararĩ mwĩgitio wake na gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ kĩngĩingĩra iratũ-inĩ ciake. I've known Raila for years, many years. I've known his father, whom I used to be a food tester in England, eating before. If I had eaten and died, then it would have been. So if I can go to that level of eating poison on behalf of somebody, just to ascertain whether that food is commingled with bad objects. So that shows you how close I am to this family. So he's left me as an orphan. I was holding on him. I was learning from him. Everything that you see about me is from Raila and Raila's father. I don't know how you're going to feel in that gap. Raila's shoes are too big to fill. And I cannot even move near there because they are big shoes. We pray that whatever he stood for, we shall continue with this legacy. Atongoria makiuria mũingĩ wĩtĩkĩre kĩhunjio kĩa ũrũmwe gĩthiĩ na mbere ta ũrĩa Raila arendaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Na kumana na riboti ya Matthew Ndung'u tũkwamba gũthũmũra oro hanini nyambe ndutie edit nĩngũka ndũkavacie mĩtambo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Kenya's hottest dating reality show is back. Hello, Mr. Right. Get ready for a new season of love, laughter, and those unforgettable moments when sparks fly.
Renew your subscription today for only 329 shillings for the Nyota bouquet on the aerial decoder or 549 shillings for the Nova bouquet on the dish decoder. Find out on the all-new season of Hello Mr. Right, hosted by Dr. Ofweneke and Rispa Faith. Every Saturday at 7:10 p.m. only on Rainbow Plus, and every Saturday at 8 p.m. on Rainbow TV. Don't miss it. Download the Star Times On app to never miss a moment. Star Times. Enjoy digital life. Hihi tokoro uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurare indo mwenye na thondeki ate wagura kindo ukaheo ads. Download Stahili app the weke your code kamera na hau otugo na that's zawadi na Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial *811 *619#. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Atiro tagaja gakunyita ugeni ororege na nigetha tuthie na mbere na goge gutabrukiria maria matira makigariura umuthi ndeto iria ithiete na mbere na guteterithio makiria ari ya gikuo kia Raila Odinga na mehaririria maria marathie na mbere ma kumucokia tiri-ini muthenya wa rucio. Na tugithi na mbere uria wari minister wa ugitiri guko bũrũri-inĩ Dr. Fred Matiang'i ni uritie atongoria a Nyanza maikare na urumwe ta uria makoretwo hau kabere thengia wa Raila Odinga gukorwo ahurukite. Akiaria kanitha wa SDA wa Oyugis Town kaunti-inĩ ya Homa Bay, Matiang'i oigĩte nĩ ihinda rĩa atongoria mwena ũcio gukorwo marĩ na urumwe arĩ njĩra ĩmwe ya kũhe Raila gĩtĩo. Ihinda-inĩ oro rĩu Matiang'i nĩ orĩtie aikari a Nyanza kunyitirira atongoria ao nigetha mahote kumarutira wira wega. We pray that the Lord strengthens our leaders who have remained behind, so we can continue the journey of this life in the manner in which they wanted. So during this morning weekend, we also are saying pole and bringing our condolences to us here as family, to the people of the Nyanza region generally. And we pray, I want to plead with you, my brothers and sisters, that we hold special prayers for Mama Ida and the family, that the Lord comforts them, keeps them together during this tough time. The second group I would like us to pray for are the elected leaders of this region. Very fortunately and blessedly, Mzee Baba grew up strong leaders. All our 6 governors in this region were elected on their senior ticket. Some of them are very solid and consummate politicians and leaders. Professor Nyong'o, Governor Orengo, your own governor here, my sister Gladys Wanga, and all these people, the senators who are here, the 6 senators from this region, including Senator Nyonka who's here, and your own senator here, Kajwang. Again, group of leaders that Mzee has mentored. For someone who worked so hard to grow leaders, such as Baba did, it will be unspeakable shame if all these wonderful people are not able to come together and move this region forward.
I have no doubt in my mind. I have faith and I trust the Lord will strengthen the hands of these brothers and sisters in elective positions. All of them, all our governors, all our senators, all our members of parliament, all our women reps in this region, and all our members of parliament. So that as a great tribute and honor to Baba, they stick together, keep this region together, so that we work together. Finally, I know, because I had the privilege, especially after 2018, as I said yesterday when I was interviewed by a TV station, I had the privilege of now working closely with Baba after the handshake with President Kenyatta. And all the time, even after we left the government, we all consulted Baba on a number of things. I know, and it's good to say this thing here while I'm in Homa Bay. Mzee had a way of keeping people together. He had an acquired way of consulting and reaching out to people. Even when there was something, he had a way. Even when we had something, we would go to him quietly. Mzee never spoke about things before. He manages them quietly and spoke about them quietly with people. And all of us, whether you are from Kisii or Nyamira or Homa Bay here or Kisumu, Mzee took all of us as his children. With that attitude and that way of keeping us together as a family. Now, nake mutumia wa uria wari Prime Minister Dr. Aida Odinga ni orite aikari ya bodo matigirire ni mathingatithia thayo hindi ya mathiko ma Raila maria magakorwo magithie na mbere muthenya wa rucio. Aida akiuga yo noyo njira iria aikari mangitigirira ni mahe muthuri wake gitio kiria kiagiriire. Akiri mucini gwake Aida oigite ngai hairie ikoretwo ikionekana mahinda kuma mena itiganite itiagiriire na agakorwo kiuria muingi utigirire ati mathiko ma Raila ni matwarithio na gitio kiria arari nakio ta mutongoria. The members of the press, I'd like to say a few things about the situation that we found ourselves in today. None of us knew that the time had come that my dear husband, Raila Amolo Odinga, was going to leave us. But since the time has come, we have to deal with it the way it is. I just want to make a small statement concerning the situation. I know Raila was loved by his people, his family, his community, his party members, Kenyans, Africa, and even many parts of the world. The way I'm saying this is because I've received condolences messages from many parts of the world, and tomorrow I hope I'll be able to read for you. Now I want to appeal to our people. I want to appeal to our people that we must mourn Raila in peace. It is a solemn occasion. It is not an occasion of confusion. Things work better if we do it in a solemn manner. I want to appeal. I've been to many international funerals. I was in the funeral of Nelson Mandela. I was in the funeral of Winnie Mandela. I was in the funeral of President Magufuli here in Tanzania. It was a solemn occasion. It is only through the still voice that we can be able to hear and understand one another. Now, I wanted to say something small also in Dholuo. Nyithindwa ma joluo aombou kendo kwayou ni kik ulok liel mar Right Honorable Raila Odinga bed kamoro mar koko ganjao
na sana no ku display nyaka nyocha gini timre. Ji mang'eny waduto we've lost wito jatendwa. I've lost my husband. My children have lost their father. People have lost their brothers. And many people. Kenyans have lost their loved one. The world have lost their loved one. In this home, edalaka kabuono, one gijok mo as Zimbabwe, one gijok mo as South Africa, one. Osho ne mutumia wa Raila Odinga agikia ihoya kuri aikari na ariothe magakinyia igongona ria mathiko ma muthuri wake Raila Odinga magetikira guthingatithia thayo na kumuhe gitio kiria gikimwagirire. Tugoro tugitirihira hau kwa ihinda riri no nigucokereria thaa ithatu na mutabro kwa mohoro na hena maundu mangi maingi itanahota gukorwo ngigutabrukirie nego kumenyithia hindi iyo na no tugukorwo tukinyitira mwandiki witu kuria mwena wa Githumo mundu gwetwo Mumbi wa Chege uria uthiete na mbere na gukirumanirira na igongona riri na mehaririria maya na maundu maria mothe magakorwo magithie na mbere muthenya wa rucio ikigera thaa ithatu ni tugukorwo tugikinyitanira nake tukinyia hau njitagwo Maina Kihumo.